Riri mbara cia Kimicii na iria kaingĩ ikoragwo ikĩhatĩkana njĩra nene ya atumia ũndũ ũmwe na airĩtu ikoretwo ikiongerereka oro gwakĩa. Atumia nĩ mahinyĩrĩirio makoragwo na ũcamba wa kũhuha coro mũno makĩria rĩrĩa matũngana na mathĩna ta maya. Akĩaria thutha wa gũtũngana na gĩkundi kĩa Groups Kenya na kĩrĩa kĩnyitane na kambuni ya Mastercard, muoroto warĩ ũrĩa wa gũteithĩrĩria atumia arĩa maragerera mathĩna maya ma mbara cia Kimicii na indo itiganĩte cia mũciĩ na motaro ma mĩikarĩre ũndũ ũmwe na marĩa ma kĩwatho. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu no rĩo nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atumia mbunge nĩkĩo kĩa Pagathoni wa Mũcoba na hinyĩrĩirie atumia ya kũgĩa na ũcamba wa kũhũra roboti ya ciĩko ici cia mbara cia Kimicii kuona iticagũranagia kĩrathi kĩa atumia thĩinĩ wa society. We need to actually encourage our voters, our citizens to speak out. Our children to speak out. Our men who are being battered today to speak out. That is the slogan. Otherwise, keeping quiet is making them become the object and victims of that violence. Slapiwa leo, but because he has bought you a car, unasema wacha tu nikae na hiyo slap nimepewa kwa sababu amenipatia gari. That is bargaining. Tigirira nĩ athaĩrĩra atumia na arĩa makoretwo makĩgerera gacĩra gaka gaceke makĩria mĩtũrĩre-inĩ yao. Wa Mũcoba nĩ atemanĩtie mũtaratara mbunge-inĩ na ũrĩa ũtanyĩte ũkorwo ũkĩgacĩrithia ona makĩria watho wĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ. Gũkũ akĩenda arĩa othe marahutĩra na mbara ici maimagwo kaimana marũa ma wagĩrĩru wa mĩtugo yao nĩ thirikari ona kana kwa gũkorwo magĩtungata wabici-inĩ oro ciothe na iria iratungatĩra mũingĩ bũrũri-inĩ. Anybody who has ever raped, assaulted, and there is proof and evidence, we want to blacklist them so that they will never get a certificate of good conduct again. They will never be employed in the public service again. They will not be caregivers of the people that they are molesting and assaulting. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo wa Njikũ wa Kĩbeni atumia arĩa maragerera gacĩra gaka magĩe na ũrũme wa kwĩyaria kuona ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria mbara ici gũkorwo ikĩhĩtwo nacio kaimana. Gũkũ oroho wa Gĩcaya nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ wĩgucia wa ũteithĩrĩrio wa ũrogoti wa wĩira na mũno makĩria ũrĩa ũkoragwo ũkĩhutĩra na ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya harĩ atumia gatagatĩ ka mũingĩ. You realize there are so many cases of violations. Women and even boys and men are being violated, but because it is so heavy on you to be able to go and explain, then it is a challenge. And you know, our system and even the acts, the sexual offenses, I can know that. The burden of proof that actually you have been violated, in most cases, is on the victim, true or false. And this is also something that needs also to be checked. Harĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Groups Kenya nĩ mahinyĩrĩirie kanitha kwĩyumĩria na kwarĩrĩria ũhoro ũyũ na kinyi na ũrĩa maugĩte atĩ rĩu nĩ wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩgĩa mĩri kaunti-inĩ ya Kiambu kuona kaunti ĩno ĩrarĩ namba 3 harĩ riboti ici cia ica ikuhĩ cia ũnyamaria wa atumia bũrũri-inĩ wĩ wothe. Such actions are demonic, evil, illegal, and totally unacceptable. While the group leadership has denied the claims, these allegations are alarming, and we are yet to see any investigations on these practices on women's bodies. When you take exhibit, daktari kuandika report na irudishio kwa polisi, it will only take 2 days. Hiyo ni sheria nimetengeneza. Ndoini ha Gĩkũyũ TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Kamau wa Guthairira.